tuli na gitio ukai nigetha tuhoere mwiri tu uyu kayoroha Amen. Wanasifiwe. Jesu alioka mutunga tirimiroge ahunjirie gukira muria ahunjitie emwoyo. Wanasifiwe sana. Ati ona ritwa ria nitumite tucemanie haha ni ritwa ria Jesu tondu ni aliokire na ni ndatangatha ou na maguta maria Ngai anjitiriirie. Woine muno gukira mamwanyu inete. Na kiria kia murutire thi no mbere ya mahinda gitikana kurute thi no mbere ya mahinda thiini wa ritwa ria Jesu no nguhetu na gitio guturia maruoro hau guthiurukirio ni athinjiri Ngai aya na ni njui Mwathani ni ekuigua kigongona igongona riri urari haririirie ithe witu wa matuini tondu muwako waku ni urari ati mwari uyu nĩegũka igongona-inĩ rĩrĩ na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ndungata ciaku imũthainanĩrĩre nĩ ariũkia wĩini wa mami wao nyĩmbo iria kũinaga ũmũthĩ ũyũ Ngai rĩrĩa tũkwenda ũhingũre itu rĩaku na waranĩrie na ithuĩ athĩnjĩri marũgamĩte mbere yake ithe witũ wa matu-inĩ twamũrigicĩria ona kanjũ iria ũtũhumbĩte na maguta marĩa Ngai witũ wa matu-inĩ ũtũitĩrĩirie twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ o ta ciugo icio twaria ithe witũ nĩ ekũina makĩria ma ũrĩa mami wao ainaga kĩheo gĩkĩ nĩ gĩkũrumũka na hinya mũingĩ mũno na warĩa mahukagia iroto mahukagia cioneki twathara mũirĩtu ũyũ na twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ araika aku nĩ mekũmũgitĩra maguta maku mamũrigicĩirie wega waku nĩ ũkũgĩa hamwe nake twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa mami wa wekaga nĩ egwĩka makĩria ma ũguo tondũ Ngai wakwa wĩ hamwe nake ithima iria ciathikirwo Mwathani nĩ egũcithikũria arĩ na hinya mũingĩ mũno nĩ tondũ ũtugi waku ndagũthaitha wĩtĩke twamũtambũrũkĩria moko maitũ na twaiga maguta maku mamũrigicĩrie maguta maku mamũhithe na tondũ nĩ ekũina mũno na tondũ nĩ egũtherema mũno na tondũ nĩ ekũmenyekana mũno Ngai wakwa hitha njata ĩno no hitha ihu rĩrĩ o ta ũrĩa Elizabethi amenyire nĩ akuĩte ihu na kũrĩa aikĩte nĩ kwarĩ na mbegũ ya thata akĩehera mĩeri ĩtano agĩcoka arĩ na mwana twatangatha atĩrĩrĩ ihu rĩrĩ nĩ ũkũrĩhitha nake mwana ũyũ ũraciarwo Ngai witũ nĩ ũgũtũma akũre kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini nĩ ũgĩtũma gĩkinyanĩre Mwathani na tondũ ena ibuku ararĩkia kwandĩka rĩandĩkagwo nĩ mami wao iheo ici ciothe irĩa twarana naguo wega waku ũrogĩa hamwe nake arothiĩ kũraya arothiĩ kũrĩa mami wao atathiĩte arokinya kũrĩa atakinyire na tondũ mũgambo nĩ ũkinyaga mbere mũgambo wa mbati maĩ wakinyĩte mbere yakinyĩte harĩa Jesu arĩ atanakinya kũrĩa arathiĩ reke mũgambo wake wĩiguĩke mbere twatangatha ũtũũria twatangatha ũhotani twatangatha kĩrathimo twatangatha riri rĩu thiĩ ũkaine mũno thiĩ ũkagacĩre mũno na wĩini ũkũhe mbeca ndũkanatuĩke mũini ũtarĩ kĩndũ kĩheo kĩu gĩtũme ũrĩe kĩheo kĩu gĩtũme ũnyue gĩtũme ũgĩe na mũciĩ waku gĩtũme ũtwarithie ngari njega tondũ Ngai nĩ aheanaga kĩheo na agakiuma thutha ndagwĩtĩria riri na ũtonga ona ningĩ wĩingĩ wa matukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ Ngai nĩ wĩiguaga nĩ njũĩ nĩ waigua mathaitha na maya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ithe twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho na rĩu ndungata cia Ngai tũmũnyite tũmũkĩrie na igũrũ tuge atĩ nĩ egũtũũria mũno nĩ ũndũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai over to you Karango may God bless you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Tugatirira makoko moka tutoshio ukairo ha. Kuna mutugatiri Pastor Debo.